turugama na iguru tuine rwimbo namba 198 twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku nigetha twambiririe twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu haleluya twakugatha haleluya amen haleluya twakuhoya Jehova ni wega mwathani ni guturehe thiini wa nyumba eno itanitio nawe rucini rwega mwathani twakuhoya roho waku mutheru mwathani atuike wa gututungata ri twathie kwambia service ya Gikuyu Ngai the witu mwene hinya wothe ukoro ri hamwe na ithuĩ mwathani roho waku mwega mwathani atuike wa gututongoria atuike kiambiriria gitagati ona kirikiro na Ngai the witu mwene hinya wothe twahoya utuhe hinya thiini wa ngoro-ini citu mwathani wa gugwitikia Ngai the witu mwene hinya wothe ona riu ningi gucoka gwika maundu turi thiini waku na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twacokia ngatho ona twitikia amen. Hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria yekite agacoka ageka maundu maria magireire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uturi. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumaumbũragire na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iherete na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangiregereka ona kungituika ati ni kwagireire tumbũrage Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni twikagirire twikage o hindi iria tunganite na tugomanite hamwe tumugathe na ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagireire gwika na gukiririria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoyaga maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno kuhitia tuhititie ciurite ni tumuririe muno maundu ma ngoro citu na meririria macio ni twikite mathani maku matheru tutiikite na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha Ngai kirira mekumbura mehia mao
na aria maheretio cokie kuri we o ta uria tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turia hore nigetha. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia akue no makiria enda atige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciere andu ake aria maherete ati nimakirirwo mehia mao na mehererio. Niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagira uhoro wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio nitumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenegie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe muthi indo cicio cia gutuigana na tuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira na matuihagia na ndugatutware magerio-ini ona hinya ona ku tene na tene. Mwathani tumura iromo citu Ngai hiuha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona Ocai Mwathani aria mathani rogocwo kwaya tutongoria ina bina ukanituinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thino ukari tumuoe tumuinamirire na tuturirie ndu Jehova mutumbi ni undu niwe Ngai witu na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtanakarĩte ngiuga matigatonya kĩuroko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ
hingo ciothe tene na tene. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũthomera mathomo maitũ. Ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Njoki wa Mweha, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Danieli 12 kwambĩrĩria kamũrango kau ka mbere kinya kainya. Danieli 12 kwambia kamũhari kau ka mbere kinya kainya. Kũngĩkinya nĩ muonete no tũnyitanĩre. Danieli 12 kwambĩrĩria kamũhari kau ka mbere nĩ tũthome. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu. Na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ onwo tayo mbere ĩyo, kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. Na matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio, ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Nao andũ aingĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rũu nĩ makariũkio, amwe mariũkio muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Nao arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Nao andũ arĩa macokagia tũcokere hau ithatũ. Nao arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. No we Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩkĩte ibuku-inĩ ũcihingĩre ho na ũcinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongerereke ũingĩhe. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa nĩ John Ng'ang'a. Thoma ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Aroma 12 kwambĩrĩria o hau ĩmwe nginya o mũthia. Aroma 12 kwambĩrĩria ĩmwe gũthiĩ ũguo nginya mũthia. Tũgũthoma. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu
na ma andũ a gũkũ thĩ. No rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhote kũmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũrĩa ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ o mũndũ ũmwe no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agaĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheage kũringana na mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro. Mũndũ ũcio aheanage kũringana na mũndũ ahetwo wĩra kũheana na ũhoro ũcio. Mũndũ o ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩatungatanĩre o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa wĩiguanagĩra tha nĩakanage maũndũ make ma tha akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa reke tũcokere kenda. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendanage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya ũmũndũ. Na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai gũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ, na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya-rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa amũre
mabataro-inĩ mao, na mũtũre mũgwatanaga ũgeni andũ arĩa mamũnyariraga rĩ, rathimagai na mũtikana rumane, arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao. Iguaga